Mũtambo wa Viusasa ũmemerekagia maũndũ matiganĩte kwa mũhiano nyĩmbo, mathako na mahunjio. Gũkũ nacio ciana ikĩheo kanya ga gũbundithia irathi itiganĩte na kwĩrorera ibindi cia ciana na ica ikuhĩ. Mũtambo no ũkoretwo ũkĩgathĩrĩria mĩeke ya mawĩra matiganĩte. Inaweza kubeba bidhaa ama services nyingi zaidi ya video na muziki peke yake. Kama nilivyosema, sasa tuna elimu pale. Kama wewe ni mwanafunzi na unataka kujifunza, unataka kufanya revisions, kuna nafasi za makazi. Sasa kama unatafuta kazi, unaenda pale kwenye mtandao wa Viusasa na kuna jobs mingi ambazo tumeziweka pale. Viusasa nĩ rugũrĩtie njĩra njerũ iria andũ mangĩrũmĩrĩra nĩguo kũrĩhĩra thogora wa kwaria na thimũ hatarĩ na marĩhi ma igũrũ o hamwe na thitima. Kuna mbinu ambayo tumeweka ya kuwezesha watu kulipa kununua airtime, kwa mfano kulipa bills za maji, kulipa bills za stima, na cha muhimu hapo ni kusema kwamba unafanya hilo bila kulipishwa chochote. Okay? Hakuna transaction fees. Unanunua tokens za stima kwa mfano bila kulipa transaction fees yoyote. Nĩ ũndũ wa gũkũra kwa mũtambo ũyũ, mũrũgamĩrĩri wa Viusasa George Waititũ augĩte kwambĩrĩria mweri ũyũ andũ arĩa mahũthagĩra mũtambo ũyũ nĩguo kwendia wĩra wao ta nyĩmbo na mĩthako magũkorwo makĩrĩhwo gĩcunjĩ kĩa 60% o mweri, mũgarũ na hau kabere rĩrĩa mararĩhagwo gĩcunjĩ kĩa 40% kĩa mbeca iria wĩra wao ũthondekete. Leo hii tunatangaza kuongeza kwa kiwango cha pesa ambazo tunasaidia wale ambao wanatuletea hizo bidhaa ama services ambazo ziko pale kwa mtandao kwa 50%. Okay? Kwa hivyo tunafuraha sana kutangaza hilo leo. So revenue share ama ugavi wa pesa ambazo tunazipata 60%, 60% itakuwa inaenda kwa wale ambao wamezitengeza, wametuletea sisi. Arĩa matambagia wĩra wao kũgerera mũtambo ũyũ nĩ makumĩte itua rĩa kuongerera mũigana ũrĩa makoretwo makĩamũkĩra kuona marĩhi merũ marathingata kĩona kwĩhotha kwa mwene wĩra. Nĩndĩrakenera Viusasa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ ũrĩa yatwĩciria ithuĩ athondekia maũndũ marĩa matũmaga ona wekorwo ekĩlan, na nĩtũkenete mũno tondũ nĩtũrakuĩte ngoro nĩ tondũ wa kũhũthĩra mbeca nyingĩ ũgĩthondeka content yaku no kĩrĩa kĩroka harĩ we gakorwo nĩ kĩnini. Wĩra wakwa nĩ gũkũria talanta cia youth, gũkũria production ĩno, na koguo kuongerera revenue ĩno rĩ nĩ gũteithia ayuthi aya tũrateithia kwĩmenya na kũhota gũkũria talanta ciao wega. For me, ũcio nĩguo wangenia mũno makĩria atĩ ayuthi aitũ nĩ magũthiĩ na mbere na kuona kanyamũ gangĩmateithia gwĩkũria. Nĩ mweke wĩrĩgĩrĩirwo kũgucĩrĩria andũ aingĩ, kuona Viusasa nĩ ũmwe wa mĩtambo ĩrĩa yoyaga wĩra wa andũ aingĩ ta ũrĩa kwahotekeka gũtarĩ na mũthutũkanio. Ũrĩa twĩraga ayuthi atĩ Ngai akũheaga taranda ĩyo mĩhũthĩre ĩgũkũrie na ũkũrie andũ arĩa angĩ. Rĩu nĩ tũrona nĩ gũkinyanĩra na twĩna gĩkeno kĩingĩ mũno. Na rĩu rĩrĩa tũrerirwo nĩ tũkuongererwo ikinya 60%, nĩ ngwĩra nginya andũ arĩa angĩ othe rĩu me gĩcagi-inĩ na kũrĩa kũngĩ guothe marĩ, ũkai rĩu Viusasa tondũ nowe gũtũthondekera maũndũ maitũ na ĩtũme mĩbango itũ ĩkinyanĩre kũringana na ũrĩa mũndũ agĩthondeka content yake eciragia ekuona. Mũtambo wa Viusasa wambĩrĩirio mĩaka 4 mĩhĩtũku na gũkinyĩria rĩu hotete kũgucĩrĩria andũ makĩria ma milioni 4 na o mũthenya andũ matanyihĩire 500,000 nĩ maũhũthagĩra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.